Ndereti-inĩ ya ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara aroria thirikari yake irathi cia sekondarĩ ya kĩanda cukuru-inĩ cia mũthingi kuona nĩcio irĩ na mĩaramano ya ithaka. Rĩu ndiũĩ tũngĩaka sekondarĩ ya junior no tondũ makoragwo menyũrĩirwo nĩ primary teno rĩu nĩtinĩirie sekondarĩ ĩno gĩthaka na still no marĩ na gĩthaka kĩnene. Ino gũtirĩ rĩu ona tũngĩenda gwaka kĩndũ haha ino rĩu nĩ njiyũru. Koguo rĩ ingĩenda mauge atĩrĩrĩ twake junior secondary harĩa harĩ na gĩthaka. Andũ mebange nĩ ciana ithome ti nĩ ha irathomera. Nĩ ndeto ĩrurumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria na aciari kuona mũtaratara ũyũ wa gũkorwo na irathi cia sekondarĩ ya kĩanda ũbatiĩ kwambĩrĩria gũkinyanĩrio kuma mwaka tũrorete. Rĩu nĩguo mũndũ ararigwo atĩrĩrĩ mwana arĩkia standard 6 rĩ nĩ ũkũmwĩra kĩrathi kĩrĩa kĩrarĩ gĩa standard 7 na 8 rĩu mwĩre atĩ nĩ agĩa na gatag atĩ rĩu nĩ etwo junior secondary. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ twakire okorwo nĩ ta junior secondary itwakire cukuru itwakire gũkũ primary tondũ primary nĩkuo kwĩna iwanja nene, secondary gũtirĩ na iwanja nene cingĩakwo junior secondary. Kwa mawoni makwa ingiuga niĩ twakĩrwo irathi gũkũ Kĩnũngi primary tondũ gĩthomo kĩu kĩa CBC ciana citũ nĩ nyingĩ mũno gũkũ na rĩu nĩngiuga twambĩrĩrie harĩa junior secondary yakwo harĩa harĩ gĩthaka akorwo kĩrĩ primary nĩ yakwo kũu tondũ cukuru iria twĩ nacio cia secondary mostly cia day gũtirĩ na makĩria ma ĩka 3 ĩngĩgĩa ĩka 5 rĩu tũrathiĩ na igũrũ tũraka irathi cia na igũrũ. Thirikari ĩrekereirie ciringi birioni 8 cia gũkinyanĩria waki wa irathi njerũ guothe bũrũri-inĩ cia gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Mũmbunge ũyũ arĩtie arĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩnũngi hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.